Muciĩ kwa gavana Nderitu Gachagua gĩcagi-inĩ kĩa Hĩrĩga kaunti-inĩ ya Nyeri meharĩria makinyĩte thing'a thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩkuũ gĩake. Andũ a nyũmba yake na arata marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno na meharĩria maya na magĩtanya kwamũkĩra makiri ma ageni. Kuma gũtheria ngiri nginyagia kũnyita ageni arĩa maraingĩra kũmĩrĩria bamĩrĩ yake no mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ gwake gĩcagi-inĩ kĩa Hĩrĩga Karatina. Rĩu no tũrathiĩ na mbere kuma ira kwĩharĩria nĩgetha tũkĩhurũkie my brother. Tũguo mũrona maũndũ macio mathiĩ na mbere nĩ tondũ tau tũmũthĩ nĩtũkwambĩrĩria mahoya na tũgũthiĩ na mbere na mahoya o mũthenya gũkũ mũciĩ. Kũrĩ mahoya mangĩ magũkorwo marĩ Nairobi, in fact macio makambĩrĩria mũthenya wa waĩrĩ at All Saints Cathedral. Mwĩrĩ wa gavana Nderitu Gachagua gĩtanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩũkĩte. Initial report tũrerwo no gũke kuma Wednesday kana latest Thursday. Mũciĩ-inĩ gwake ningĩ mahoya ma o mũthenya makĩambĩrĩria ũmũthĩ Jumamothi magĩtanywo gũthiĩ na mbere o mũthenya. Nĩ mahoya marĩa marakuruhania atongoria ngũrani a kĩndini kuma kaunti ĩno ya Nyeri. Mitha ĩngĩ ya mahoya gĩtanywo gũtabanio mũciĩ-inĩ wa Nairobi kiumia gĩũkĩte. Mũnini wa gavana Samuel wa Maathai ndarĩ arehĩtithio nginyagia rĩu kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana. Spika wa bunge ya kaunti nĩandĩkĩire mũnene wa watho akĩenda mwerekera wa kwĩhĩtithio kwa mũnini wa gavana kũiyũkia gĩturwa kĩu na ũrĩa mwaka-inĩ wa 2013 ehĩtithĩtio ta mũnini wa gavana no ti ta gavana. Attorney General arie na Chief Justice aheane jaji ũrĩa ũkwĩhĩtithia deputy governor. Na rĩu gũkinya thaa ici bado tũtirĩ tũragĩa na mwelekeo no twetereire kuma kũrĩ Attorney General. No nĩ agũconfirmĩte nĩ aretha Chief Justice na nĩmekwaria nĩ agũtwĩra what happens. Wa Maathai akĩrĩkana kwĩranĩra kwĩhanda wega gũtigĩrĩra ituĩka rĩa wathani nĩakinyanĩrio kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Ofici-inĩ ya gavana taũni-inĩ ya Nyeri kũrĩ na gĩthagathagwo thutha wa maminista othe a kaunti gũtunyũkithio iturwa ciao. Iturwa ici ciramorire thutha wa gĩkuũ kĩa gavana kuona atĩ kĩwatho maminista a kaunti magĩrĩirwo nĩ kũrwo nĩ iturwa ciao thutha wa gĩkuũ kĩa gavana kana gavana kwehera. No rĩu rĩ deputy governor rĩ atuĩka gavana nĩ arĩ na hinya wa gũthura ministers na gũthura kũringana na ũrĩa kwenda. Either no athuri arĩa mararĩho kana ethe erũ. Gĩkuũ kĩa gavana Gachagua rĩu gĩkĩtanywo gũcenjia mwerekera wa ũteti kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rungu wa ministers nĩ tũkoragwo na officers angĩ metagwo chief officers. Chief officers acio nĩo marutaga wĩra wa o mũthenya wa thirikari. Harĩ thirikari nene metagwo principal secretaries na nĩo tene metagwo permanent secretaries. Acio bado marĩ o wĩra-inĩ na acio nĩo makoragwo nginya na checkbook. Nĩo makoragwo na karamu ga gũcaina checkbook ga gũtũmĩra mbeca thĩinĩ wa department. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri Samuel wa Maathai agĩtanywo kwĩhĩtithio Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Gĩkuũ kĩa gavana Nderitu Gachagua nĩ gĩtanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene mwerekera wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Gavana Gachagua rĩ ũmwe wa arĩa maratanyagwo gũkorwo makĩhũrana na gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyeri Town, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.